Maabitha acieri makundikitwo kioho kia miaka 7 o mundu thutha wa kunyitikana mahitia ma kuraga mateharirie gicigo-ini gia Kware mari wira-ini wao. Igoti-ini inene ria Mombatha nikuo cira uyu urakoretwo ugithi na mbere thutha wa maabitha acio eri aria nio Inspector Veronica Gitahi na Constable Isa Mzee kuraga kairitu ka miaka 14 niko Kwekwe Mwandaza. Akirekereria itua riri, mucirithania wa igoti riu oigite ati eri acio monikanite na mahitia macio kuona ni mahuthirire matharaita mao na njira itagireire. In the present case, there was a reckless and wanton misuse of firearms resulting in the death of an innocent child. Mucirithania ucio niongereire ati macira ma maabitha a borithi kuratha andu kimahitia ni mongererekete na gikiro kinene kuria ataririe bata wa maabitha acio gukorwo mari na uigiririki riria marahuthira matharaita mao. Ona kuri uguo ni atianirie riendekithia riria rirakinyitio igoti-ini riu rigie maabitha acio gukorwo makiriha andu a nyumba ya kairitu kau. Wakiri wa maabitha acio Jared Magoro ni oigite ati ni magukorwo magicokia cira ucio riko kuona matinaiganira na itua ria igoti riu undu uria ureganirwo naguo ni wakiri wa thirikari Alexander Muteti. Na wahuraniri ihoto cia andu ni mamenereirie itua riu ria igoti riu na kuga ati ritiri no ritu o wothe rikiringithanio na mahitia maria maabitha acio mekite kuria mehitite gukorwo magicoka igoti-ini. Na tukiangalia vizuri hata background check kuna allegation kuwa kuna more cases za watu. Kwa hivyo sisi tunarudi kupekua na anavyosema Sheikh Muhuri na Aki Africa pamoja na other organization like minded tutaeka kesi kotini. Hatujaridhika na hiyo kifungo. Thutha wa cira ucio gutuo, nyina wa kairitu kau Umanzinzani ni agwire na erigwo kwa ihinda. Riri ni rita ria mbere kihoto kuoneka kuri andu aria moragagwo kimahitia ni maabitha a ugitiri guku bururi-ini riria mari mihango-ini yao ya kiwira. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.